Mũthekania ti Mũthee Ndegenye rĩu nĩagũrĩte ngari njerũ we ya mamirioni ma mbeca. Gategenya kagũrĩte ngari ĩno njerũ thutha wa kwendia ĩrĩa karahũthagĩra ngũrũ thutha wa kwanĩrĩra Facebook atĩ nĩaramĩendia. Na rĩu agũra ngari ĩno arathire ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kanitha-inĩ kana headquarter ya JCM. Wewe kwĩ Bishofu His Grace Bishop Ben Kamau kana Kĩengei wa Watorie. Ĩ mũtangathi wa kũrĩa Kameme show ya Arahũka arathiĩ aramũtwarĩra ngari ĩno nĩgetha atuĩke wa kũmĩrathima na kũmĩhoera. Nake Bishop ma aramĩigĩrĩra moko aramĩhoera, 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 aramĩhoera nginya arathithina. Mũtikuona ũrĩa amĩhoeire ma haha. Na nä tå moä Ngai wa matu-inä mwä wa wothe harä mwana å yå Ngai ndå kanamå nä tå kå igä moko ngari ä no tå mä amå re må thenya wa å må thä nä getha ĩtuä ke yake moko-inĩ make kå gä kä rathimo na kå gĩe na thayũ. Jehova ĩtĩkĩra kwamũrania ngari ĩno na mĩtino, mwaki, mũiyũro ona kana maitho marĩa meriragĩria kĩndũ kĩa mũndũ makĩeheria harĩ we ma ũici. Jehova ĩtĩkĩra kũmuoya na igũrũ na kũmũrathimĩra kĩrathimo gĩkĩ. Maũndũ ma nario kana magekĩrwo ngari-inĩ ĩno Ngai nĩ twamataria nĩgetha ngari ĩno yerũhe moko-inĩ ona meciria-inĩ make, nake rĩrĩa arĩ thĩinĩ nĩ arĩririkanaga gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩwe wamũkinyĩria ũtugi ũyũ. Rĩu Ngai ngari ĩno tũkũmĩra ciugo ici, ndĩkanamũrage, ndĩkanamuonjie ona kana yunange ciĩga cia mũndũ. Thutha wa Bishop kũmĩhoera, Gategenya magatinareka ngari ĩno narĩ ĩkĩniare maguta marĩa ĩrahakirwo nĩ Bishop. Karamĩoya ma karamĩtwarithia tene nĩũkuona karamĩtwarithia kũmĩhutahutia we kaĩ gakenete gũkena ĩ. Niĩ rĩ ndigĩtagwo Nyandarua Guy, tuge subscribe ma.